tugicokereria ndagitari ngomba guthomera ciuria cia haha na korwo tuguthii nginya kuria kwa murata wakwa na nderire andu matiga utinda mukihura Trump no nginya thana miaka ingina ona guku ni njura gugathi no andu matigae nani ngauga riria ngenda nguguthomera ciuria ici uige ni gucoka ucicokerie ni viewers de wa miaka 33 ngeheo kana mieri 8 mihituku no kuma hindi yo ngoretwo ngĩndũmĩra ciugo ciake very smelly discharge for a month thina nĩ kĩu ũige ũngĩakauga ena grad aragweta mũno thĩinĩ wa waist yake akauga atĩ ena ũimbo no ũngĩrora ũguo ndũkuona na thĩinĩ nĩ Mwangi kuma Nyĩrĩ mũrĩa ndĩtwo na ndagĩtarĩ mũirĩtu wakwa ena mĩaka 18 atũire na thĩna wa gũikara kĩoro athi kahinda kanene kuma ena miaka 7 oigaga kiumaga kinini thina ni uriku ndagitari nderirwo ndina turonda nyungu ya mwana ni cancer aya haike muri ask daktari every time tona na kimwiri nyaumaga thakame na I've been treated but gutiri undu uri woneka gwiciria macio ni maundu maria maikoretwo makirikuo na ndio kana Victor Kevin ukenda nyambe ngigithie kuria kwa Donald Trump na tukiroho twamenyire ati bunge ya Senate ya America ni yehereirie President Donald J Trump thitango cia uhuthiri muru wa wabici maseneta 48 nio maraikirie kura ya kumahagura guku nao seneta 52 maraikia kura ya kumuhereria thitango na kumucokia wira. Trump niwe president wa gatatu wa America kungetherwo ni thitango teno. I think it's disgraceful. I think it's clear that Trump was guilty. It's clear that he abused power. It's clear that he, forget the charge for Congress, but it's clear that he is guilty all around, and he should have been removed from office. I'd hope that a couple of Republicans, other than the one, would have reacted and seen the light and done the way they were talking. Some of them actually talked about how the president was guilty, but they still didn't follow through with it. So it's rather distressing. It's a pretty good crowd. I think everybody is like me. You want to make a statement as an individual. It doesn't seem like as a single person you can necessarily do that, but if enough of us get together and we try to make a difference. Hari andu aria manyitaga baru Donald J Trump ta ithuĩ tũrakaritie mũno ni speaker Nancy Pelosi atwara kũriganĩrwo tondũ Donald Trump arĩria bũrũri aroire mĩario aratarũranga speaker wa kĩama kĩa Democrats tũgacemania na inyuĩ gĩthurano-inĩ mwisho wa mwaka ũyũ. Hena mũthuri wĩtagwo Willy Mwangi na akĩrĩ mũmemerekia wĩ gatũ mũno na akĩrutaga wĩra hĩndĩ ya wathani wa Nyayo na mũno thingira wa iregi na nĩakĩũĩ mũno mũthuri ti Daniel Arap Moi hĩndĩ ĩyo makĩrutaga na Presidential Press Service nĩaranĩire na mwandĩki witũ wa mohoro Boniface Thuku aĩtwĩra ũrĩa magĩtarainie na Nyayo. Ihinda rĩrĩa ndĩngĩririkana mũno nĩ rĩrĩa gwakoragwo na national holidays, especially hingo ya Jamhuri Day kana hingo ya Madaraka Day kana hingo ya Moi Day. Mwaririkana kwari na Moi Day. Riu icio national events nĩ ndirikanaga mũno. No kĩndũ kĩrĩa ndirikanaga mũno nĩ twĩ thabarĩ-inĩ ũguo tũrĩ o mũsafara-inĩ wa president. Ndangĩahĩtũkagĩra handũ one hena kaũndũ angĩkĩra andũ acio. For example, ndaririkana hingo ĩngĩ tũkiuma Warubaga nĩyo Elbagon. He mutimia warĩ mũrwaru na andũ ao nĩ mamũtwaraga thibitarĩ. Rĩu na tũgĩtuĩka mũsafara wa President Moi nĩ ũrahĩtũkĩra hau. President nĩarũgamirie mũsafara, mutimia ũcio akĩoyo, akĩingĩrio ngari-inĩ na agĩtwarwo nginya thibitarĩ. Rĩu
macio nĩ maũndũ mamwe matuonagia ithuĩ ona tũrĩ aruti a wĩra Rais Moi, tukona biũ ũũ nĩ mũndũ wendete andũ ake na nĩ mũndũ atendaga ona hanini andũ ake makorwo mena thĩna. Nĩ mũraririkana ndũngĩaiguire atĩ mwena mũna wĩna ng'aragu na ũndũ ũcio no wamenyeka, Moi nĩ atwaraga ona ihenya mĩsaada ya irio kũrĩ andũ acio mena ng'aragu. Etagwo Willy Mwangi athomaga mohoro tugikura twathomagira ng'ombe citũ mohoro kwanja temwe twathomagira mohoro etagwo Nyameni, riu wathomaga mohoro kauga ugathomera ng'ombe yanyu mohoro no kamera nĩ Willy Mwangi wakirikia gwitho acio nio twakiroraga mena andu metagwo Hamisi Tem na Mohamed Juma Njogu, nacio nio makirikuo mahinda-inĩ macio. Ndagitari hihi twambe tuoe ciũria icio tutanacoka direct. Harĩ gĩkĩ kĩa akĩheo mwana 33 years ayo mwana mĩeri 8 mĩhĩtũku na ayo na discharge that is Mary, hena mũndũ urauga ena ũimbo na kodana specify wega atĩ ena ũimbo handũ haha ũguo njohero-inĩ no ndũngĩwona. Ũcio ũngĩ nake akauga atĩ mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 18 arutirie kũgĩa na mathĩna ma gũthiĩ kĩoro, aikara kĩoro ena mĩaka 70 na athiĩ kĩoro kĩnini. Hena ũngĩ ũrauga ndagĩtarĩ ndererirwo rĩu ndirwo ndererirwo oigua ndererirwo ndĩna tũronda nyongo ya mwana nĩ cancer, rĩu ndiũĩ arerirwo nũ, ndiũĩ kana nĩ wa mũnyanya kana nĩ ndagĩtarĩ. Na hai Kimwiri ask ndagĩtarĩ tuonana kĩmwĩrĩ hingo ciothe nĩ nyonaga thakame. Ciũria njega, reke twambe tũnyite kĩũria kĩu kĩa mbere kĩa discharge kana gĩko kiuma njĩra ya ũciari na kuona thakame andũ monana kĩmwĩrĩ. Icio cierĩ twambe tuge one nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonwo nĩ ndagĩtarĩ ta especially mĩeri 8 ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgĩa na gĩko kĩu kĩrauma hau. Kĩahota gũkorwo gĩkiuma nĩ maũndũ maingĩ. Wa mbere wathiĩ wona ndagĩtarĩ, kĩndũ kĩa mbere wĩkagwo nĩ kĩndũ ta pelvic examination, na pelvic examination nĩ harĩa mekĩraga kanyamũ twĩtaga speculum makarora kĩrauma ha. Nĩ tuoyaga kasample getagwo high vaginal swab, wona tuoya nĩ tũka-analyze tuone one nĩ gũkorwo wĩna bacteria you have growite na nĩ tũkũheaga nyamũ ĩtagwo nĩ nyamũ ta bacterial vaginosis, tũgakũhe ndawa cia gũteithĩrĩria. Two nĩ mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũtũritaga accordingly na partner wake agakorwo agĩtũritwo. Three nĩ gũkorwo rĩngĩ wĩna ta yeast infection, nĩ tugaga atumia aingĩ marethwo kĩga kĩa mwĩrĩ kana angĩ mena discharge, wahota gũkorwo rĩngĩ wĩna mũrimũ ta cukari kana mũrimũ ũngĩ ũragia immunity yaku ĩrĩa tũtarĩ tũrahota kũnyita. So ũrĩa ingĩmwĩra wega ciahota gũkorwo nĩ itũmi nyingĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wone ndagĩtarĩ, wĩkwo pelvic exam, wĩkwo nyamũ ĩyo tugaga high vaginal swab, nayo yumaga o hau nĩ ũgũkorwo ũkĩrwo direction ĩrĩa ũrorete na hamwe na mũndũ ũyũ ũragĩa na kũ-bleed after kuonana kĩmwĩrĩ. Angĩkorwo nyamũ icio ti conclusive, nĩ mwagĩrĩirwo inyuerĩ mwĩkwo kĩndũ gĩtagwo pap smear. Pap smear nĩ test ĩrĩa tũhũthagĩra ya gũ-screen atumia kana mena cervical cancer. Na nyambe njĩre andũ aitũ nyamũ ĩno ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkwo tondũ nĩ ũgĩire ndariri, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkwo ũgĩkinyia mĩaka 21 na ĩngĩkorwo na abnormality ĩrũmĩrĩrwo na wone atumia ndagĩtarĩ arĩa ma-specializĩte na ũgima wa mwĩrĩ wa atumia nĩguo makũrũmĩrĩre mamenye what is the next thing especially harĩ treatment. Number 3, especially kũgĩa ruo discharge ĩno na no wĩkwo nyamũ ĩtagwo pelvic ultrasound. Ĩno nĩ scan ĩrĩa twĩkaga to ensure ndũrĩ na thĩna ũngĩ. Nĩ tuonete andũ makoragwo rĩngĩ magĩa ciana magakorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa procedure ĩno yekirwo rĩngĩ nĩ agĩire na nyamũ ta retained product of conception. Ndigwĩciria mĩeri 8 out no ũkorwo neo, tondũ ũngĩkorwo neo no ũkorwo rĩngĩ warwarire na ũgĩe nyamũ ĩngĩ twĩtaga DIC ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkũathimĩrĩte mũno. So icio nĩ atĩ ona ndagĩtarĩ tiga kũ double guess na please andũ aitũ mũtige gũthiĩ kuoya ndawa atĩ wambe wĩthondeke mbere ya wone ndagĩtarĩ. Mũndũ ũyũ ũratwĩra ena tũronda nyongo ya nda, I'm assuming arauga ena tũronda uterus, na nyambe ngwĩre ũcio ũrakwĩrire ũguo ndiũĩ nĩkĩ arekĩte test iria arekĩte, ndiũĩ nĩ thio rĩrĩkũ arahũthĩrĩte tondũ hau hatikoragwo tũronda specifically. Actually mathĩna marĩa makoragwo hau no ũgĩire kĩndũ ta fibroids kana ũimbo ũyũ ũkoragwo thĩinĩ wa nyongo ya mwana, na also kana rĩngĩ ũgĩkorwo wĩna cervicitis kana endometriosis kana ũkorwo rĩngĩ wĩna endometritis, icio nĩ kuga wĩna infection thĩinĩ rĩngĩ ya
mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ ũgathiĩ kũu thĩinĩ ũkanjia gũkorwo nĩ ũra affect icio mũndũ kuona tũronda hau no ekĩrwo hysteroscopy na hysteroscopy nĩ harĩa gakamera gaingĩragio nginya nyũngũ ya mwana ka directly kone otherwise keruo kaingĩ gekagĩrwo theater tondũ no nginya hingũre cervix ahote kũingĩra thĩinĩ kau gekagĩrwo theater so ndigwĩciria na diagnosis ĩyo seek a second opinion and condry test wĩkĩtwo harĩ mũndũ araiga wũimbo thĩinĩ wa waistline kana njohero wũimbo tũtiwendete na especially wũimbo ũtaratura kana wũimbo ũikarĩte hau nĩ athiĩ acekwo mũndũ nĩ ekwenda gũcekwo indo ta full hemogram tũcekaga ũrĩa jeci ciake mwĩrĩ na thakame yake hiana na acekwo indo ta status yake na acekwo kana hihi akĩrĩ na infection magũrũ to no ũkorwo na wũimbo hau nĩ ekwenda gũcekwo na no ahũrwo mbica angĩkorwo wũimbo ndũrathira nyamũ ta MRI kana CT so ũcio nĩ ekwenda kuona ndagĩtarĩ mwana gũikara kĩoro mathaa merĩ kana ithaa nĩguo aigire auga aikaraga kĩoro na thĩno wambĩrĩrie ena mĩaka 7 na rĩu ena mĩaka 18 ĩno most likely mwana ũyũ akoretwo he maũndũ merĩ mangĩtũma one ahota gũkorwo rĩngĩ na habitual ndirona nĩkĩ kĩratũma nĩrece ingĩraga kĩoro na thimũ kana maũndũ ta macio tu kana athiaga na ngathĩti kana athiaga na ngathĩti but to me diagnosis iria ingiuga yo nĩ mwana wĩna constipation tondũ no ũkorwo na constipation kana kũmĩrwo kana nĩ kĩoro agakorwo mũndũ ũyũ araigua nĩ egũthiĩ kahinda athiĩ kahinda kĩoro gĩkaga kuma kana kĩauma gĩkaima kĩnini kana kĩauma kaigua ndarahota kũruta kĩoro kĩu wega nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ especially no arorwo rĩngĩ even a simple test ta ultrasound kana hihi akĩrĩ na fecal loading kana mbica ya plain upright x-ray na kwĩ ndawa angĩheo primarily mwana ũyũ kĩrĩa angĩkwo mũno na age ĩno bwana ndĩtũ ũmenye ĩno nĩ age ĩrĩa ciana citũ itirarĩa irio healthy ciana citũ cirĩaga fast food ta pizza ikarĩa nyamũ ta mĩgate ikarĩa keki irio icio itirĩ fiber so andũ aya nĩ momagĩrwo nĩ kĩoro mũno na disadvantage ĩrĩa ĩngĩ tũkoretwo nayo gũkĩra ithuĩ tũgĩkũra nĩ atĩ cioro citũ nĩ twainamagĩrĩra na nĩ ũndũ wa ũguo sigmoid colon gwĩceng'a na nĩ ũndũ Kevin matinakora maũndũ macio na nĩ ũndũ makora cia gĩthũngũ rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ kĩoro mũturo ũcio ndũikaraga straight na wona waikaraga hĩndĩ itũ waikaraga straight mwana ũcio akahota gũkorwo gĩkĩempty thikũ ici waikara ũguo tũikarĩte ũroikara ta wĩyunĩte na so ũgakorwo mwana ũcio ndarahota kũempty wega so ũcio nĩ constipation nĩ one ndagĩtarĩ tondũ nĩ tũĩ complication iria ciũkaga na thĩna ũcio thengio mũno ndagĩtarĩ twaikara tũgĩcokagĩria atĩrĩ Veronica nĩ ũcemanagia na atumia aya though ndinabata na rĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ athondekwo nĩ arĩcokerera ũtumia wake atĩ nĩakorwo arahũka akorwo nĩ mwendwa aingĩ njĩragwo atĩ ona rĩngĩ mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira nĩ mateirwo nĩ athuri ao stigma rĩngĩ ona mũndũ ũrarĩ ciarĩ ndũ wa kanitha ona ndarendwo atumia aya rĩ mũmateithagia atĩa gũcokereria ũrĩa mũtumia ũtarĩ na thĩna akoragwo agĩikara kĩndũ kĩrĩa twambaga gwĩka nĩ counseling nĩgetha mũtumia atige kwĩmena tondũ kahinda ga gũthondekwo atumia aingĩ nĩ makoragwo na ruo rũingĩ bitterness na kwĩmena na rĩngĩ oka matibabu ta Kenyatta rĩngĩ mũthuri wake akarega gũka nake koguo ndaranyita information ĩrĩa yagĩrĩire rĩngĩ nĩ agũthondekwo kahinda ka mĩeri 3 gũthiĩ ũguo nginya mwaka agĩtua nĩ kũinũka agakora nĩ hagĩire gap ona ya mĩario gatagatĩ gake na mũthuri rĩu angĩkorwo ndekĩtwo counseling ya kũigana agũthiĩ na bitterness ĩyo na mage kũiguana wega na mũthuri no ekĩtwo counseling ya kũigana nĩ acokaga mũciĩ na akendelea na wĩra wake wa mũciĩ na mũthuri ta ũcio akanjia kuona ina kweli ti mũhinyĩrĩrĩku ũrĩa ndĩreciragia ti mũhinyĩrĩrĩku ũrĩa njiguaga cancer hinyagĩrĩria andũ koguo no njuge kũrĩ arĩa macokaga na arĩa maremagwo nĩ ũndũ wa bitterness twari ũhoro wa mũtumia ũtarĩ mũhiku mũtumia ũtarĩ na mũthuri acio nao wao ũthiaga atĩa mũtumia ũtarĩ na mũthuri tugaga eyende o ũguo ikarĩte atarĩ na mũthuri rĩ eyende makĩria nĩgetha acoka okorwo nĩ macinani ĩyo akamenya ona aciarona ta mamũmenete rĩ ta gũtarĩ mũndũ mwendete rĩ akahota kũmarĩria ũhoro wa cancer makaigua na mũtumia ũyũ rĩ nĩ arokire na maũndũ merũ agatuĩka incorporated na the society agathiĩ na maũndũ mageni agasave atumia angĩ
koguo agathie agatuika mutumia wa bata hari kiungano ta kiu. Thank you. Yeah. Faith. Atona kanitha-inĩ gũtikoragwo thayo. Nĩtwaragia na mamu ũngĩ akĩnjĩra we arĩ mũtumia wa Archbishop. No reke Archbishop ahurũke. Na nĩwe watongoragia Women Council. Kanjũ ya ũtongoria wa atumia ahũrirwo tondũ mũthuriwe nĩ ehera. Haha naho rĩ mũtumia kana kanitha-inĩ kana ikundi arĩkorwo atĩ rĩu ningĩ rĩu nĩ ta Faith ũrauga nĩ agerera nĩ ahona na ũtongoria nĩ hakoragwo hena ũtiganu atĩ andũ aya no marĩkũroraga na karitho kake kauga stigma. Ũndũ wa mbere nyambe njuge mũtumia nĩ arĩ thũ nyingĩ mũno na nginya cia kwĩyethera we mwenyewe akeethera iria ingĩ irĩ hau cimwetereire na iria ingĩ nĩ iria cia kũmũkora. Rĩu iria ciake cia kwĩyethera rĩ katangĩehereria percentage ĩyo nĩ ta irĩkũ icio na icio cia kwĩyethera rĩ nĩcio ndĩroiga angĩkorwo nĩoĩ biũ biũ nĩ mũtumia rĩ ndathiĩ tene tondũ gwĩ test iria cia rũme na cia atumia. Pap smear ndĩkagwo mũndũrũme na gũtirĩ hĩndĩ ĩgekwo mũndũrũme. Pap smear nĩ ya mũtumia na tondũ no mũhaka etheme thĩna ta ũcio wa cervical cancer rĩ njĩra ĩrĩa ya gwĩthema nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kwanjĩrĩria gũthiĩ gwĩka atĩa test. Angĩcererwo nĩ gũthiĩ test rĩ nĩkĩo ũrona mathĩna ta maya makĩanjĩrĩria ma mũtumia ũremena agacoka akamenwo. Tondũ rĩrĩa athire gwĩka test ĩno rĩ symptoms nĩ ciambĩrĩirie na harĩ ũndũ ũkwendaga njuge haha nĩ ũraikara ũkĩningagĩrĩria mũno nĩma thĩinĩ wa kĩhiko no kũgĩe na thĩna. Angĩkorwo mũtumia ũyũ agũthimwo arĩ mũcerere rĩ na gũkorwo kwĩ symptoms cingĩrire rĩ makĩria thĩinĩ wa wĩra wa andũ aya erĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta ũrĩa Ngai amaheire. Ndũĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩra ũrĩa Ngai atũheire no mũhaka ũrutwo mwena wa kwĩhe. Kwĩ wĩra ũrĩa Ngai atũheire wa andũ erĩ matarĩ a nyina ũmwe andũ matoyaine andũ mendanĩte. Kwĩ wĩra ũrĩa Ngai atũheire na wĩra ũcio no mũhaka ũrutwo. Na rĩu nĩ hagĩa igeca nĩ tondũ we wĩ mũtumia rĩ nĩ ũhũthĩrĩirie ũhoro waku wa kwĩmenya na kwĩrora na gwĩceka. Tuge atĩrĩrĩ nĩ wakĩrĩkia nĩ kwamenyeka na nĩ wahona nĩ gũcokerera maũndũ macio. Nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ rũgendo rwaku rwa kwanjĩrĩria kũhona rĩ mũndũ ũyũ akorwo nĩ mũrata waku nĩma nĩ mũrata waku rĩ na niwe mũikaranĩtie nake rĩ we wĩ mũtumia rĩ kũrĩ gacigi no ũramũgucĩria igũrũ atĩ wĩ njĩra-inĩ ya gũcaria kĩhonia. Tondũ mahinda maingĩ atumia arĩa njemanĩtie nao na arĩa ona mahũrire thimũ na arĩa marahũra thimũ kinya ndagĩka ĩno marakwĩra na makĩandĩkaga message ta rĩu kũrĩ maranjĩra niĩ ndingĩthiĩ pap smear tondũ mũthuri wakwa angĩmenya nĩ mbara. Nĩkĩ agwĩciria ndĩ mũrũa? Angĩ makoiga atĩrĩrĩ niĩ ngĩthiĩ pap smear no thire na hitho. Na ni ngoria mũtumia ũcio atĩrĩrĩ sincerely ũngĩthiĩ pap smear wĩ mũtumia wĩra ũcio ndĩrakwĩra ndĩritũ ndũngĩrutĩka mũthenya ũcio. Kana te Veronica? Nĩguo. Ndũngĩrutĩka kana te ndagĩtarĩ? Wĩra ũcio ndũngĩrutĩka. Kaũndũ ga kawaida. Wĩra ũcio ndũngĩrutĩka mũthenya ũcio Ngai aheanire wa andũ erĩ mendanĩte na ndũngĩrutĩka rũciũ na ndũngĩrutĩka. It is uncomfortable. Tondũ kwĩna atumia ndona marakĩandĩka makauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ mũndũ ndangĩthiĩ hau kũni cokora hau niĩ nyonwo nĩ mũndũ atĩ ũgakora atĩ nĩ maũndũ ma preservation atĩ niĩ mwene niĩ anyone nĩki niĩ atinde hau akĩnyitanyita na moko macio make. Hihi macio no maũndũ marĩa marĩrigĩrĩria mathĩna maya ũrari. Na last time tũkĩaria haha tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ gĩthagathago kĩrĩkũ kĩnene? Nĩ gĩthagathago gĩkĩ gĩa kũgĩa mwana mũtumia ũkĩgĩte mwana no marĩrĩ kĩu nĩ gĩthagathago enough kĩa mũtumia kũgĩa mwana na njĩra ĩrĩa ya kawaida. Tiga ĩno rĩu atumia metuĩte nĩ CS
mwete no muhaka mundu ekirwo kigeca mwiri niguo aikare ari mwega na kuria. But let me tell you, ni githagathago kiriku kinene kiu ndagitari akiruta mwana kiu ti githagathago. Githagathago ni giki gia gwikwo test ino kumenyeka kana wi murimu ungikunina. No test ri ene taboroga mira ndagitari atumia ari ingi muno maranegena haha ni atiriri nie ndigera mundu gutinda hau akingariora hau nie mundu eguthagathagia nie hau ati akinichokora na kuninyofora tukakora ati kaundu kau ati mutumia yet otoguo fithia roiga ati no uri ikara ukiheo mwana. Ni nyambe ndimere atiri na njire nginya athuri aitu no sawa wauga ndugwikwo uguo riu ri ati ni sawa waiga ndugwikwo uguo riu ona warwara no tugeka so irire ni ririega ni ririega we answer kiugo kiu ni wikwo riu utarwarite tukwire nduri na murimu na wigagwo mwaka umwe na nyambe njuge cervical cancer igiaga na ikio igwa ndagitari augire ati macekwo andu makuma miaka 18 nginya miaka 49 na ku 50 tondu murimu uyu ugiaga atumia aria primary marona na kimwiri kana murimu uyu ugiaga riria urona na kimwiri ni undu wa virus ya twitaga HPV tatwira atiriri urugame hau urathie guthimwo tondu ni wonanaga kimwiri. Yes. 2 is that venereal na uhotekeku wa cervical cancer ni moimirira mate ni kuonana kimwiri. Most of them kana majority acio na nikio andu aitu metigagira na nikio mari stigma ya cervical cancer no nyambe njuge tondu ikozagwo ni HPV na ino virus ino ri yes na kaingi onekanaga ni undu wa kuonana kimwiri na kaingi actually ni kiria gitumaga wone ici pap smear tukiuga miaka 18 nginya 21 kuthie na mbere uguo ni tondu ona ungimigia aria kaingi mwiri ni umihuraga tondu immunity hindi okoragwo very intact ni kumera nginya miaka 15 ni ukumera nginya 15 especially ni tu riu ati andu iciana citu ni iraja kona kimwiri tene so nikio corona no nyambe njire andu aitu abo menye tiga stigma ya murimu uyu tondu waungimenya murimu uyu umuthi murimu wa kugi kuheaga nginya miaka 20 murimu uyu ni very slow growing miaka 20 unless ugie sukari ugie mirimu autoimmune ta lupus waje kugia kindu ta HIV waje kugia indo ta cancer na niureko chemotherapy kindu giothe gikagutha kana kunywa njohi kunywa thigara na indo ta icio ginya shisha kindu giothe kiragutha immunity yaku hanini kumiguithia hanini ero ni mwaki wanjagia gutengera so thiuce kuriria tiga gogoto gutire andu aitu ni manjie kumenya gutire mundu immune kugia murimu wothe uri muthuri uri mutumia na itani tate kuona we ndungiugia ona ungiugia ndungikuraga ni uthire mirimu ino iguthaga itonga athini na to nginya ati ukorwo ni urathie ati nduri ni ura partner nyingi kana kuonekana hihi ko tari utari faithful kugia murimu uyu one bioseko tondu tungiwona ndirito murimu uyu ni nginya ni kwanjagia wone kana wina murimu uyu urajia nicio twitaga CIN1 no wikwo kindu gitagwo watch for waiting wiro antutikwa guthondeka tukurore ukereke mieri na mieri 6 turumirire pap smears icio okay no ikinye handu tukwire ni tugucina hau turona kamurimu gaka kana twike con biopsy agikorwo ina thiini turute biopsy iyo ukinye handu tukwire reke turute tu uterus ino ikinya handu oria murimu uyu urathie ikinya handu tukwire riu weri no tugikire kimo kana twike radiation so murimu uyu no ume kuma doing nothing kuthondeka hari uri nginya riria urakinya ni urakinya tondu ni uibire kana ringi ni murimu ni uthire na mbere ngutita metastasis ugakinyaga handu ni gikuki na ruo muno ni mundu wina ruo muno undu ungiekire tene ugira mabũrũri ta Finland by 1950s ni cianjitie kuga ni compulsory wikwo pap smear bũrũri ucio mugitara mabũrũri maria me cervical cancer igwite the compare na mabũrũri maria mangita Germany and the like so I don't think this day and age hari mundu in their normal minds magiro kuga matigwecekwo cancer tukoba guikiria tuko tugicokeria kaida tari haraya o mukikiaragiria atumia aruna anyu o ndu mwe tukiroraga nturauge ni mwaka wa mbere
tuga nĩ mĩeri ya mbere ũguo na mwaka nĩ ũkorire nĩ test irĩkũ no gũtũririkania tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkwo na Kevin nĩ njũĩ no arĩhe report kana inamanirio iria irekwo arũme na iria irekwo atumia test iria cikiagĩrĩire ta Kevin arauga ndangĩthiĩ atĩ athiaga thibitarĩ nĩ aigua handũ hagandu nĩ ũrĩona tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya.